one time you are going to make me a past tense. Yes. Na nĩ wega gũikara ũgĩkaga atĩa. Ũkĩhũgaga na kuna tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ningĩ ciĩko iria iragĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ ikumagarie. Yes. Nĩ wega Kamwĩra tene. Ira zirole kana urona no eke orita rĩmwe. Yes. And reminding her you are the man with the pants. Mũthuri wa mũcicio. Yes. You are the man with the pants. Ni vizuri kuwa unamkumbusha. Yes. Ona hemo ndonete complain by the way atire igite kanitha na gũkũ wangige. Na mũtumia wake no atigĩrĩire kanitha ũyũ nĩ ahingo. Mũtumia wake. Tondũ rĩu your wife taru nyina ngari agĩtuĩka nĩ athiĩ kũrĩra atumia arĩa angĩ. Na we no ũramahunjĩria kanitha ndũkuona nĩ muorano. Nĩgũthira. Akĩmeraga hoerai. Rĩrĩa mamataire gũkorwo atĩ nĩwe mathia mokaga kũrĩrĩra nĩgetha. Mke wa pastor. Ni pastor. Mke wa pastor sasa ndiye anaenda. Yes. Akora shirika nginya mĩciĩ. Ukimera rĩu George niĩ nĩ ndoka na rĩu nĩ ngoro yakwa ĩrĩa nditũheire. Na no ithuĩ atumia aitũ nĩ twaragia na mimi nahitaji maombi mingi na tondũ nĩnyonaga wĩ mũhoi na nĩ ũhoyaga na wĩ intercessor. Ndĩrenda tu ni itansindere tu nĩ no ndũngĩ ndĩrenda. Nĩkĩĩ kĩruma makanisa? Niĩ gwakwa rĩu ndiramenyera gũgũikara. Is this husband of mine? Aya. Mũtungatĩri. Ũcio mũthuri wakwa reke tiga kũmũĩta mũtungatĩri thĩinĩ wa mũcemanio. Nĩ tondũ you see niĩ ndĩmũhete gĩtĩo tondũ wewe mũtumia wa pastor na rĩu pastor no mũgĩtũrĩithagia rĩu nĩkĩo ndaigua ndahahũka. Inyuĩ mũtimũĩ. Niĩ ndĩmũĩ. Mimi ndiye namjua. Mande omugaga atĩ athiĩ kũhurũka ndakoragwo mũciĩ. Tene mũthenya wake wa kĩra wa kũhurũka. Ino ndũrĩ ndaiguire nginya atungatĩri na mande mahurũka nĩ kwa ũrĩ mũthenya wa huduma. Tondũ rĩu ndũrĩgĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ mũrwaru kũmũhaka maguta oke gũthiĩ. Wangige na ngong'u rĩ nĩ kũraihu. Akaruta screenshot. Siamo message. Arauria thimũ-inĩ ya mũtungatĩri. Message matomeirwo nĩ mababy. Na rĩu namenya rĩu mũtumia ũcio rĩu ahete mũtumia mohoro. Nĩ aramenya ũrĩa akũhe. Nĩ amenya rĩu nĩ ũguo. Nĩ aramenya ndahengania. Nĩ ciakinya. Nĩ hega rĩu. Yes. Acoka akahorera rĩu Sunday agathiĩ gaikara kanitha-inĩ. Yes. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ aigire atĩrĩrĩ when the demons are released. Yes. When the demons are released, they never go back. Yes. They are always looking for another victim. Gũtirĩ kũndũ ithiaga. Cikoragwo cirio gũkũ. Father release. Father nĩ ciatuĩka released. Yes. They will look for another victim. Mũtumia pastor nĩ release. Nĩ release. Rĩu no nginya ithiĩ kũrĩ ũrĩa ciathiĩ igũcoka ithiĩ ciambĩrĩrie gwetha ũikaro ũngĩ. Rĩu ndeto atĩ igĩkĩheanwo. Gĩtamba. No mũndũ ũcio nĩarakire akaiga atĩ nĩ harĩ na kaũma no ningĩ gatiarĩ kanene ũguo. Nĩ harĩ na kĩ? Na kaũma. No gatiarĩ kanene ũguo. Ndũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Yes. Tondũ we no binadamu. Nĩ harĩ na kaũma kidogo. Tondũ rĩu ningĩ naho gũkĩrĩithia ng'ondu ici naguo no gũkoragwo kũrĩ ũhoro mũritũ. Tondũ rĩu angĩkorwo ona itũra rĩa kwanyu tu itũra tu no ũkĩonaga andũ no kaiga na kaĩ ũcio nake nĩ acagũrire mwega. Na ndũrĩ mũtungatĩri. Na ndũrĩ mũtungatĩri. Na mũtungatĩri nĩ aranyita matũra mana. Rĩu matano. Na makerehe mũthenya ũmwe. Na no kũrĩ by the way nĩ kũrĩ acirika makoragwo no koria nginya ona acirika atungatĩri nĩ magakwĩra. Nĩ kũrĩ acirika oru biũ. Oru biũ. Acirika. Oru biũ. Yes. Kanitha ĩyo nĩ okaga na nĩ okaga no intention yake ona ti kanitha. Aca. Nĩ mũchungaji. Nĩ mũchungaji. Ũtũmage atĩa? Okay. Na nĩgetha matarage. Yes. Nĩ arĩ mataraga. We ndiraga na chungaji. Acio arũdaga chungaji. Kũmomora tondũ ndakũria nĩ kũrĩ nao makoragwo marĩ andũ nĩ kũrĩ andũ mendete andũ a radio. Uwe mũndũ kameme ndigĩtio Nyarĩ. Manyarĩ.
Okore tiri ginya gathuki. Ahora ni akiri wira. Goni. Awima. Wima sana. Rĩu na kanitha ini ukoragwo. Arĩo hakiri yake akoragwo arongoreirie atungatĩri. Atatithaga na mũndũ ũngĩ we. Ona angĩkorwo na ndũĩ kana hana atĩ. Wendaga wachungaji. Ũgai ndarĩkanire na Idi. Idi no akore atarĩ mũkunũre. When the demons are released. Yes. Siaga kodo ingi manifest. Yes. Siaga to next. Na nĩkĩo igwĩte cioria hĩndĩ ya Kristo. Cia mũrĩ ũcio mũrĩ atĩrĩrĩ. Ũratũruta kũrĩ o tũthiĩ kũ? Yes. No nginya hakoe na andũ they can harbor. Yes. Kĩrĩu nĩkĩo ũrauga rĩu. No kamũria atĩ kaumire gathoreki. Akwĩra tene. Ai nĩkĩ na kũkũ wekirwo. Gũtirĩ ũndũ ndekirwo by the way no kũboa maboire. Ti kũboa kamboekire. Nĩ kũrĩ kĩarĩkirie na kũndiru na kĩigua hatirĩ no tiganu. Ũkamũria rĩu ũthomaga kũ? Yes. Yes, it happens by the way. Tondũ mũndũ ũcio no mũndũ. Nuona? Yes. No rĩu going to an extent rĩu ya gũthiĩ kumburania na kũu ũguo. Na ndakũrĩtha hĩndĩ ĩmwe ndahetwo rũgano nĩ mũtungatĩri ũngĩ akĩnjĩra mathiĩte crusade agana Kwagana kũ. Na o torĩa mũndũ agĩthiaga ekua tondũ we nĩwe pastor rĩu agĩthiĩ na nginya mũtumia waku. Wanyita? Yes. Na nĩ gwĩkĩragwo okorwo mũndũ wĩna ihoya kĩrĩa kana ibataro. Special need. The special need. Prayer. Ihoya. Yes. Wandĩke. No anyita. Uneane. Nĩ ũgũcoka wĩtwo nĩgetha ũthiĩ harĩa wĩke atĩa? Ũhoerwo. No anyita. Rĩu nĩ crusade-inĩ. Crusade-inĩ. Outdoor. Nĩ crusade yarĩ nene mũno. Mũno makĩria. And it happened that crusade-inĩ orĩ nĩ mathiĩte pastor ũcio nĩ mathiĩte na mũtumia wake. Na magĩkĩandĩka mabataro. Na mũtungatĩri agagĩthoma ibataro harĩa agagĩta mũndũ ũrĩa ũgwĩkaga atĩ uyu akona shida ya shamba kwao. Nĩ kũrĩ na thĩna wa mũgũnda nĩ gũtunywo manatunyĩrĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ. Kuja hapa mbele. Kuja tukuombe. Ũnake nĩ mũrimũ wa arthritis. Ũkainyuothe. Ũkawe na nĩ gauti. Nĩ marathoma marĩtwa. Na agĩthoma rĩtwa atekũmenya agĩthoma rĩtwa rĩa mũtumia wake. Kwĩna ndaimono ya ũmaraya gwake mũciĩ. Mũtumia arĩkĩte ũguo. Agĩthoma rĩtwa tondũ ndangĩkorwo rĩtuge ta Jane Nyambura. Nĩ nakiumĩra. Na andũ aingĩ magĩtagwo Jane na Njoroge kiuga atĩ gatagatĩ ka andũ acio othe mũtumia kũrĩ ũngĩgĩtwo ũguo. Na nĩ akiumĩra. Yes. Akĩona umĩrĩte. We no ũthiĩ na mbere na huduma ĩyo. Nĩ wathoma gũte nĩ ndaimono ya ũmaraya gwake. Kwĩna ndaimono. Kwĩna ndaimono na ciara kũu. Gwake mũciĩ. Ona niyo ingĩkahingĩra iyo mkutano itakuisha. Wamemũkanithanĩra mũciĩ. Agĩũka gũthũkia gĩthũkũmo na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Kwa andũ magũthũkia nginya mawĩra ma andũ. Nĩ mũtumia waku na nĩegũthũka kana mũthuri waku. Yes. Mũthuri waku nĩegũthũkĩria kabiacara. Kana ndu wega mũno by the way no nĩ tondũ nĩarona nĩ ũra interact na arũme mũno. Na arũme mũno. Ũkaiga kamũkawa mũkaiga mũtumia waku hau. We wona wathiĩ hau rĩrĩa wathiĩ rĩ. Ũkaigua ona matimwĩtaga nyina ang'ania. Aca mamwĩtaga rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ. Kana maidia. Kana o maingĩra. Maidia nengera ũmũthĩ kũrĩa gakima. Gatonyeni. Bas. We Adamu harũrũka ndĩngĩambata. Ĩgakwamĩra harĩa mũmero-inĩ. Agĩkinya mũciĩ. Ũkambĩrĩria gũthũkia wĩra hau. Ona nĩ kwandĩka gũkũ nĩ kũhingũra maciundo. Yes. Kuga ũrĩa ũrarĩire irio njũru mũno hau no ũragĩa na food poisoning. Mũkawa-inĩ ũcio nĩ wa mũtumia waku. Nĩ wa mũtumia waku erigagwo ciundo ĩna aiki ĩmwe. Ciundo ĩno nĩa. Kana my insecurity.
Wewe ndo ngekera mutumia aku niki agitwo maidia. Na ritwa ria githungu na mwita wa kamanu. Hali ritwa esi. Esi tada hera kama we na nyongerera muthire ke nyongera cabaci. Ni. Akĩũragio kana nĩ arĩ mũthuri. Ũrĩa wĩ hau. Ni. Nĩ hau. Ano maita maingĩ athuri atumia maigĩte mawĩra customer ciao marĩ arũme mũno nĩ makoragwo marĩ ega mũno. Aretwa rĩtwa rĩa gĩthũngũ Triza. Yes. Triza. Nĩguo aretwa akĩũragio nĩ kĩirathi rĩa horo ũguo tawe. Na wĩ hau. Na tondũ matikũĩ we. Nĩ ũkũmenya ũrĩa gekũhingwo. Onokorwo nĩ gũthondeka macindo. Nginya ũrĩa gũcoka mũciĩ. Ndiga gwĩtwo mahĩndia hau. Ndiga gwĩtwo mahĩndia hau. Makĩmũ-complimentaga. Nginya mũndũ wa nduthi. Ko mũndũ wĩkĩrire karĩkũ. Aroka ũguo na gĩkũbia ndarutĩte kana akĩnyitĩte ũguo na guoko. Ana kũmũhagi. Tũtathondekera sausage igĩrĩ ũrĩa ũthondekagĩra. Karigũ kaya thondeka. Athondekaga atĩ nawe ũiguaga o kawaida. Arero tu sausage twĩrĩ na gacarandi kando na tu chips tatu noguo kana tutano. Yes. Kũguo maũndũ na akũrĩhio rĩu icio akũrĩhio mbia cigana. Maũndũ kwĩ andũ maramenya maũndũ gũkũ itoĩ ũkahingũra ciũndũ ta inya. Kaigua ũrarĩire hau ũrathũkĩrwo nĩ nda takĩ. Food poisoning kwanza ũkamĩandĩka nĩ food poisoning. Na nĩ amũkaguo. Nĩ kawĩra gake. Ũrakahũra kĩbũi wĩ haraihu. Yes. Na hwainĩ oka ũkamũria wĩra watinda atĩa. Agakwĩra niona ndĩramaka reke ngwĩre niĩ ndĩramaka. Ta imagine yake mũndũ kĩrathiĩte Facebook kuga atĩ nĩ kĩragĩire na food poisoning hau. Aya na ndũnona mbica yake akorwo hihi nĩ customer wa hau. Ndekĩrĩte mbica ya ng'ombe. Dale na profile. Kada me poka ku kai kro ka ba ko uguo. Akwĩra atĩ customer nĩ customer ũmũthũkĩirie kĩrĩa mũno. Rĩtwa. Biacara na nĩguo agererie kũmĩhuhĩrĩria. Ngora mĩeri 3 rĩ. Ũkaigua akwĩra niĩ rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ. Wacha nifunge hii kazi. Nitaifunga. Rĩu rĩ nĩ kabato. Ndihota kũrĩha thitima nginya maĩ. Ndacoka mũhuko. We no make decision iyo. Na ukamwĩra atĩrĩ, mawĩra mangĩ by the ũngĩona matiroka wega rĩ. Mahota gũtonya mũhuko mũno makĩria. Mendaga ũkamahika. Wacoka ngoro-inĩ yaku ũkarĩkia no ngĩmuona. Ati Triza. Wakamane ndũkenengererie maĩ tũmaĩ hau ngĩkunde. Agarero Triza maĩ mothe ndũnatũigĩra. Yone. Akarehe na njagi. Ndaya kwĩra ũthiĩ riko. Abarega maciundo. Arokaria na mũndũ gwĩtwo ũrĩa landlord amwambatĩrie rent. Akaheo notice ya mweri ũmwe tu. It happens by the way. Asafi basi. Asante sana Mike Moremi. Ona gwakana te gutimakagia. Na gwa kũbanga. Tawe ukorwo ati ndũgũtigĩte kĩndũ. Yes. Na irio nĩ ciambia kũihũrwo. Wambĩrĩrie rĩu kũnegena. As a man. Yes. Wambie kũnegena tondũ your wife nĩ agaĩra ciana ngima nene gũgũkĩra. What's the noise for? Na ndũgũtigĩte kĩndũ. Korea arutire akone gukomba kombire cia ngumbato ri ndo kuria asa korea arutire akone cia ngumbato ota kuria cia Mansaimo
no negene I don't care. ogiwa ate gima ne kanyiha. Yes. Na ndo ni ne anira cia mutu. Before anything else, just eat. No. You don't contribute, don't eat. No. Yes. Akondo na tigera nyina ngare gya kuria ri. Cia ta gukoro urare indo cia kuria wa thogori. Ndire thina. Ndire thina kende marane kuona. That just finds the means. Ego gekwa tondu cia kuria. Cia no cia ndike. Cia kuria wa thogori. Goria tu. Okono ndo natiga gya kuria. In fact, let me tell you. Aikondo natiga kindu kingirio ri. Na nduri na mubango wa kana ona nduma na mubango wa ati ni gukurio ri. Then uretia gya kuria niki? Ni tondu zaman. Kure ona ketu thini wa relationship afatairo na kekere akihangio ndi hangagia. We atakihangagia gwa atumia yake kihangia kwa rume. Hatire thina ni ahange amenye bata ni ahange. Kainyire acenjirie ate mwathani kaitha cia mitigite o. Yange ni ndazi kolari marona kanjire kuna ciumi akone Saimo gurire akone wa thogori akwe yake kwira ajira ta akwira na mbeca icio ni ndimuneire na wazo ndigwica meho atumia no kumuria tiriri tanyonia kiugo Mansaimo hau irio-ini icio nigetha gucoka ujendi kare nguria ndigirarira ndare kunginywa mai ndatheri rie ndigeiroga otale ndo ndikorakoragire kugura tagua kwaga eni ugukira no na gukoja kure kurugukira kou gukoja ngithie kwa murage ate ni komina muno ndire kindu gya kuria he kindu ingiria wathi uria kiria gikundu ngimenya ona kwira uwe ukauga ni kuhenania ahenanirie amathenya ucio no kore nginya kwi nyama ni cia ngumba eni ukomura we hakisia ambe akurutire eni turia twa muthuri turia twika dry fry ambe akurutire ka dry fry atarekera nyeni na gerie thiva egeta wata thiva hau atakara thiva hau ambe adutire turia twa muthuri arutagirwo twa rabe akore ciumire ona ndukorie you just eat you just eat haya ciana ciekirwo ngima nene gukira ukamoria ona ukigathia hamore yanene na wakire wendo kurianira ciana ciaku kai tora okaga murianira ciana niguo ndoria ndwe ciana igagirwo o mwana gathani gake yes na ogekirwo kanini kumakira riu ha gitigaraga kuota karia gatigaraga riu hau niho ndiroria ati ugwika atia ni uguthie he ciana omere murianire muturanire murianire kana matunye ni ciana ndwiru ikuona riu wendo wa papa wao mukirianira ni kurianira murarianira kana ni kumatunya ni mukurianira wa matunya ndwi magukumena makiria riu ugikia guoko thani-ini ya mwana ni kama ume hapa na mimi ni ume yako ni game ni game ni game okaya mundu munu ucio gokira uthio gethe riu ningi ringi eziaga akire gwaku kou ukiinuka kukungi okoinuka kukungi ndukure bara ati mwana ni akirwo gitoero kingi we ukaga tu ukaria tu ukera mwana ni game ukamurira acha tukule pamoja ndo nake mutumia gikone mutumia muru acio angikorwo ni acemetwo ni ngoma muno ri umenye oka muthenya wa mbere ungiuka wiki uguo wakere ni akumenya no marie thinacara marie tene utakinyite na mathambia indo we ukorage gutire kindu aikorwo piu necereirwo ni ngoma piu nukunegena nukumuria niki gutarire kindu kingi nukumuria wanjoki kae gutakuriagwo guku aikwira ito ndirenda ku imagine uria ngigucokeria na takeano wagathemba uramwira ahinje star 496 hash one bia ni amakagura iyo Narocio aza no nginya ri guikia kiugo no riu ri kai irumi katarire cia mugendi gute riu no akirumo even the question is yes aikorwo ni ndonatiga gya kuria ri ucoke ukore ni kuriirwo ri wina moral standing ya kuria kai gute kurugagwo yes ni tondu wa riri you have been providing all through yes kiria gwikite ni urathire kurahaguka handu na ti ate o atinda to no thina ni ate ukorwo atinda hau toro no angikorwo ni umire na ni mane we ngoro-ini yaku ni uma gwetha ndira utinde ukiurura ala kuno kwa thuri macamanagia na menyaka aikorwo ukorwo ni provide oru ni ukorwo nduri wa provide kuma the word go
kuma muthenya wa mbere no iko ni koretwo ngi provide ri thiko icio ati mweri umwe kana hiri wira ni wathira kana kawira ni urahingire ri kana urarugamirio wira haria rutaga ri gutiro arantete ati no utuke ni ukuragwo ni ng'aragu uria ona waru muhorera tondu Ngai no ari uka nawe ucione ungitara Wangari waku ati ahikitie muthuri to ucio wagite wira na ndanahe gya kuria nikumura munyitirire ni tondu hinda riria arari nacio ni araku provideagira ni tondu rumenyaga rucio ni rwa Ngai ndui kana niwe ningi gukagarurukana gutuike ni aciona yagi kwira ona ni athaire ndarenda riu wira ni uri amenyerire kuria muhe iria kuria ari nginya muhe gya kuria ko wina kio muhe okay muhe ari aikone akoretwo we agi guprovide hinda riu akoretwo wira kana hingo ria ararutaga wira ri mu provide mureke arie irio cia ndari murie reke arie nginya hindi ya kana bio tangi muhe ndukumuhe mbeca mbeca ndukumuhe tondu nako no gathi kombana kamucenji ka muno athi kombana mbia ogakiuga ni kuhuta no mbia katika heo no gya kuria ndakaimwo aheo gya kuria yes ni muthuri waku aikoti uthayo ati ni mundu ni ukagira ni guthi gwetha wira no ndakiuga ati ningi ati aturana maratathi moko ati tondu andikitwo ari ndereva ati ethagwo wira wa ndereva wa kambuni ndwiri hara makia ni kunjira ati ona ngima yanyiha ni ukunegena na ndunatiga yes unegene ni ngumuria ni ngumuri tondu hingura ndirari na uhoti wa go provide ni ndire ndari ati kana ngoka ati he hingo ndirana heo kanini tondu ndira provide arajika uguo matharau tondu macio ni matharau ni tondu ndinatiga nawe tondu ena uhoti ucio tondu nukuri uria kire cioneka ona ni ndiukaga kumwira kuria ciauma ati ngoka kamura ici njuthire handu umuthe ni nyendirie thimiti igiri ici turaria thimiti igiri na ciume imwe ya nditwero ndumutaragiria akwiraga ndenda mbeca guthii kugura tukuguraga maguta na tugure nyeni na tugure gitunguru na nyanya kamurengera ciringi 200 agacoka gwikira ciana ngima nene gukira na hindo nduri kindu tigire kugwa guo kunegena yes agwikire ngima nyingaingi kuria arutire ucio uma uhoti wake wa ihinda na kio ndamucagurira mutumia wakwa nigetha kungigatuika ihinda tariu ni riakinyirira ni ndoi we gutekumakania kuria kuruta ni oi na hindo ndurenda kumenya kana ni arume maramuigira mitego ndirenda ogezi nyogo ndo wikwa rusini muthuri kwanza utare mbia izo kawecirie urare mbia cia rume you cannot just ole gedi wakora ngima ona kana okora rugire nyama na tigotigire bio muranye nyama cimireko mundu anjirire ati ona ngikaigwa Mùndùrume ati akuya wi muhiki agutwara thibitari na thieterera nginya laini ya kandi arenda kuigwa murimu uria urwarite rera menya kana guthii ona mbere guguteithia rwari ndroria atiriri ni ukunegena yes wajikira irio to nini ni tondu dina provide oro muthe kana kimia ndu wakimia kiu kimwita hotete go provide yes I've been providing all through you've not been listening to the ground the ground has it has shifted, not even changed. It has shifted. Akwira ruo ruria rwina guku kianda arume marokwira no riu gwika ati uguthi ukome utarite na kwina irio kuu nyumba iyo nikira waheo karia no gakira utekwaria utekwaria nawe kungicoka gutuike no kungigaragura na gwatuika ati riu wiki icio itha tuta providete riu ucio ni wira waku urute wago provide kuya wacoka na wira ona ka wira ugacoka ona maundu magira wikira kwagiriire na kuoma okire you keep quiet. Now things have really changed. Nani igikago gojohetie muthenya uria ngacokereria rekenarie nguteithie ngwire ugutwarwo kwa cibu witirwa ngao muico ri wikore magoti-ini na kwanja wirwo na ndureha nginya mirimo kuu na wanyama wa pori ti kwega guo reciria okorwo ndunatiga kanyamu moria ni megukwira okorwo ndunatiga kanyamu mwanekererwo ngima nene gukira you keep quiet. Yes. We ukiriririe we njuo
wanyita uria kiuwe katia wasavirwo rucio ugathie wirutanirie cione kari wike shopping wike shopping ikehura mbica selfie ngiria thamaki wike shopping riu ngihura mbica ugiria thamaki ri riu ningi ona ni hindi guguthuka ona makiria yes it becomes even worse, so it's up to you. Tondu reke ngwire inegene ria ringi korwo ri hau ni ukuririkanio no ririkanio uria baithe nyumba turite nyitirirwo tiganenie yes na no hata kwirwo na wiro icio cikumite gwi Simon na handu hongirwo guo ri tondu ndanegena yero nemagone guthii gwathambia tarumere angita Mansaimo kaya arutaga mbeca ciake kuyo utangiona handu ha wiro na ithe ndungimenya ni ndi uraria ungirwo guo ike ciothe ndio ngima ya ciana ekirirwo tondu wambia kuonia ati ciana ate na game murathaka hau no egukwira ni agucenjia tactic ni egukwira utige wana ucio no tige kurira ciana ciake kiria irio ni egukwira it happens and it is happening. Things have really shifted. They have really changed on a perception. Ti andu aria kunyitanira ati tondu mbia ni ciathira kihiko-ini ati mukanyitanirira thiku ici ni uraheo time no gatarirwo na kuguru gukaina-ini ukaringithio guo ukiuragio wa wangari riu ni ciumia igiri ndakwire tu ungirire umenye ni kundaruga ndakwire ndau ndaruga ni kwenda utwira atiriri no nginya ukorwo na timeline in life lazima ukuwe na timeline in life. Tari rucio nginya ndina mucemanio na murata uria witagwo Kamau. Rĩu mĩcemanio what is it bringing? Aranjirire tu he handu arenda kundu kwi murata ungi wake hethie miako ta arume aria angi okorwo ti uguo hurithania meciria arume ni marahurithania meciria ona kwi angi makoragwo online and they are making money. No, just give me time. Ituike content creator wikira nguo cia atumia Dora wakoria zioria no tu wiki ithatu uria mendu provide ndo urarugamirio wira urarutaga na ndure ka income kange handu na source ya income handu ngiruta mwarage na wikira uko nguo cia atumia uria mweru etagwo atia uria mweru etagwo atia asa tiga dada sana the original one Kenyanya uko wetha no nginya Kenyanya ona ndia cokira kumenya ni Mùndùrume just the other day and he's making money na ndona ciana ciake nene no arathomithia wele ki utari ndo ngwe hakwe mwake katinda gukiyugithia hau ati umacemanio tuheo time ndakona muthenya ungi ukiheneria ciana hau ati ni game murathaka umariagire ngima ya iria ugurite please no tinie ndaria na andu ndiraria nao oko ni Mansaimo andu mirangiri imwe ndagura kanyama ukarira ciana ciakwa nginya kanyama kau uyo ciana ciakwa kanyama kau ukame oi uguo tera ngoma ambayo yaitwa Fisi pale kwa Kiswahili. Retagwo itiruru. Yes. Na rute haga handu hega muno. Rwimbo ru. Especially rwagweta Sodom na Gomora. Atondu andu aingi ni moe mutumia wa Lot ndi atwikire higa ria cumbi. Na matire mamenyaga kuria atwikire higa ria cumbi. Na uria Lot ekorete ki Sodomu na Gomora no anyita waganu ura wari ku gutwikaga atiriri wari iguru muno ate nginya Ngai akarakario ni itura riu ageciria uria ekuri nina riri othe ategutigia kika na ki and that's exactly what happened. Ari ninire ategutigia kika na ki atekuigwira tha miti atekuigwira tha thigiriri atekuigwira tha anything, any living thing, all of them had to die. Mwanyita na maundu mangi ringi wonaga memega kata thiini wa muturire uyu ri nwaguo korora the end game end game atondu end game ya maundu mangi mundu onaga ona tuwira ndugu
thaa ici no ikorwo ciĩ njega mũno wĩra ũrĩa ũraruta no ũkorwo wĩ mwega mũno no na harĩa thutha-inĩ ũkorwo atĩ nĩguo mũthiro waku ndũgũ ĩrĩa ũratonya thaa ici no wone ĩ njega mũno thaa ici no harĩa gathia-inĩ ĩkorwo nĩyo mũthiro waku nĩwe gakũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Loti rĩ arĩ mũihua wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu na nĩ ũndũ wa gũtwarana rĩ nĩ arĩ na favor mbere ya maitho ma Ngai na koguo akĩambia gũtonga ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu areka atĩa aratonga na gwĩkinya handũ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa kĩndũ gĩtagwo irio cia mahiũ rĩ makĩambĩrĩria gũkanĩrĩra arĩithi a Ibrahimu na arĩithi a mũndũ ũgwĩtwo Loti makĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũkanĩrĩra na rĩrĩa mokanĩrĩire rĩ ndeto ĩno ĩgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Loti na gĩkinyĩra ũ Ibrahimu agĩkĩra mũihua wake atĩrĩrĩ the niece and the nephew akĩmwĩra atĩrĩrĩ what you are going to do nĩ ũndũ wa mbara ici rĩ reke mũndũ ecagũrire nĩgetha twamũkane Loti rĩ agĩgĩthimĩra agĩikia ritho akĩona ituamba na ituamba icio nĩcio ituamba iria cia kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Sodomu akĩona nyeki nduru mũno kũu na akĩona ũrĩa gũikaire in fact Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ibrahimu ambatire kĩrĩma-inĩ wanyita Loti agĩikũrũka na kũu ituamba-inĩ icio rĩu ituamba-inĩ ici athiĩ rĩ agĩkora kũu ana andũ nĩ marĩkanĩtie kũu andũ megagũranaga rũcinĩ Sodomu atĩ waganu waku wanyu ũkĩrĩte Sodomu na Gomora ũkĩigua guo kũu andũ nĩ marĩkanĩtie it's not just a saying no it's not yes waganu ũrĩa warĩ kũu waganu ũrĩa warĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ waganu ũrĩa ũtahithagwo na waganu ũrĩa gũtarĩ nginya anything ĩrĩa ĩtagwo thamiri there was nothing no nĩwona mũndũ wecagũrĩra kũ ecagũrĩra ituamba-inĩ tondũ nĩkuo ona gwĩkwega ũhiũ wake ũkũhũna no surrounding yake rĩ yarĩ njũru mũno tondũ andũ acio marĩ oru na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ Ngai eciririe kũnina itũũra rĩu rĩ he talked to Abraham na Abraham akĩmũthaitha akĩmũria atĩrĩrĩ kũngĩoneka andũ igana rĩmwe rĩ athingu na gwetereri na arĩa mateaga rĩtwa rĩaku rĩ itũũra rĩu no ũrĩnine you see it was in a vision akĩmwĩra ndingĩrĩ nina maikũrũkire ũguo makĩarũrũkani ũguo na nginya akĩmũria ya andũ atano mũico kuma igana rĩmwe magĩte atano mationekire kũu kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo Loti muka na iretu akeri wanyita koguo they were just 4 Ngai akĩmwĩra rĩu rĩ coka ũguo tonya ũkuo rora kana nĩ ũkuona atano then makĩaga Ngai akĩmwĩra I'm going to annihilate this situation gĩikaro kĩu matũũra macio that nation nĩ agwĩka atĩa nĩ kũmanina nĩ wanyita na agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu wĩka ũguo arĩria your nephew na wife meke atĩa mawacomoke na Ngai agĩtũma araika ake na nĩgetha ũmenye itũũra rĩu andũ nĩ marĩkanĩtie katarĩ araika Ngai moka rĩrĩa mokire rĩ ihinda rĩu akĩenda nĩgetha amanine Ngai atũmire araika ake atũma araika nĩgetha anine itũũra rĩu rĩ no amenya araika nĩ arũme na moka matarĩ na mathagu rĩu magĩgĩũka na anake maikarĩte baratha-inĩ kũu rĩ makĩona kĩ araika akĩona anake makĩrara aya tũthiĩrĩgĩte kwĩgagũra andũ a mũthemba ta ũyũ arĩa ageni itũũra rĩrĩ nĩgetha ũmenye waganu ũrĩa warĩ kũu warĩ igũrũ nĩgetha ũmenye arũme acio marĩkanĩtie o ene kwa ene wanyita nyamũ ici ciĩtagwo atĩa LGBTQ ona rĩu iciarĩ cia mũthemba ũcio nginya handũ andũ maranginya makerana atĩrĩrĩ mathire makĩringaringa nginya mũrango kwa ũrĩa kwa Loti makĩmũria rĩu rĩ kũndũ gũkũ njeci njerũ tuona yeka atĩa yatonya tũnengere tũrutĩre na gũkũ nja tũtiĩrega kuona ũguo tũiguo nao ũrĩa mahana kamanyiti ũgeni tũiguo ũrĩa mahana mũndũ ũgwĩtwo Loti rĩ akĩmathaitha akĩmera atĩrĩrĩ
andu atiga nai nao oniona ndina tuiretu twakwa twi haha reke inde munengere magera na kama tutingicoka hau turenda jesi ya tonya guku jesi njeru reke rotire twakutwithira tukimona haha uratunengera ciaki tunengere jesi reka atia ya tonya andu acio mabocirwo kuhurwo no tumumu ni Ngai we mwene nigetha andu aya meke atia maume araika eni na mundu gwitwo Roti na mutumia wake ahote gugithara mahote gwithara that's what happened you see mundu gwitwo Roti ambiriirie wega muno tondu onire unoru wa mahiu make akiona wingi wa mahiu make akiona wagi wake na wingi wa kindu gitagwo irio na mai ma kunyua tondu thina uria wari wake munene wari uhoro wa feed kindu gitagwo mahiu make but then niwe wari athire angiathireire ku na magikirwo ni araika magikirwo riu ona mwagitua gugithie ri mutigeke atia mutikehugure but ladies women are they have to doubt they have to put you in the situation riu wake ogitikagio kiarara riu gikuwa igite mutumia not in a situation magerekia guthii uguo ta kilomita 1 kana mita 500 ri mbura ni ambitie gwika atia kura na ni ya mwaki na ufiriti niyo ni engire atia ni aurire mutumia wa Roti ri akiririkana akeigua mbu akeigua ucio no wa ngirethi ombu ni ya wa ngirethi ana turanyihagia huai nake akirakirite ri akaigua mbu ingi ya guthwo iguru akaigua ucio ni wa Joyce gatumia kau gatirari koru takenya ni arakarahia akarago ni mumesa aza do not turn letothie ririkana cigo cia araika ndomereri ya Ngai akirakirite ningi akaigua ya wa Janeti akona ihwe na tiga gwakogoro cio na niguo anyingireire ona ndiroragia kaitora riri riake ucio no nginya nyone akihia akaga muthuri Roti akamwira and she turned and she became the rock of salt. That's how some of the things maundu maria wonaga memega maria wiciragia ni muno mangiguteithia na magakuguciriria muno nginya ihiko ni cirenda ka due diligence no rore environment tondu mundu gwitwo Roti ona ngiorite otene arwa mitugo ya andu acio ri ndangietikirite guikara itura riu no ni undu wa to benefits here and there that's the reason we was still there in fact some of our people are in toxic marriages ni undu wa ka benefit kama kana benefit arona ha here and there but the environment is bad for them very bad for them no ni urona mundu ucio enyitireire ha enyitireire hau mundu gwitwo Roti ri environment yo ndiari environment yake aca tondu ngikarania na andu marahuthika mahuthanagira nginya barabara-ini gutiari yani gutuika nginya mbea cia kuu ri ciari njaganu no kuigua nginya mbea ciari njaganu ithiathia nyuma ya hema in front of you no ni tondu aikaraga tu no tondu mahiu make ni marahuna that was the thing ate tu tondu kuu kwena ituamba na ngombe no hiu wake ni urona mai but the environment was very bad yari njoru piu tondu aganu ucio itura Ngai araiga ni akurinina na akarinina ri korenda kunjira andu acio mahanaga atia mari oru na Roti by the way mundu oi Ngai wa Ibrahimu na akamumenya he was there aikaranitio na andu acio na ni mundu woi wega wa Ngai wothe ndari undu nikigwa ndakora tumaundu tuingi wona tu benefits here and there tuigite andu thini wa a very precarious position magekoraga handu hangikorwo he horu muno na handu dangerous no mundu ucio aikarite o hau aikarite o ndu wa ka benefit katukunegereria